Kambĩini cia ithurano nini igĩtirihwo ũmũthĩ, ndereti ya ũitangi wa mbeca hatarĩ kĩharĩro thĩinĩ wa kambĩini icio no ĩrarurumũra mawoni ngũrani, mũingĩ na atongoria makĩorota thirikari nĩ kunĩra ritho maũndũ ma bata ta gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, rĩrĩ marahurunja mbeca cia mũingĩ hatarĩ kĩharĩro. Ni local laborers. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ũrĩa mahinda kwa mahinda akoretwo akĩmũrĩka mageca thirikari-inĩ orotete wabici ya president na mũnini wake nĩ kĩrĩa augĩte makoretwo makĩhũthĩra mbeca hatarĩ kĩharĩro, mbeca iria ciagĩrĩire gũkorwo ikĩnyitĩrĩra gĩthomo. Kuma July 1st wabici ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Kenya budget ĩrĩa maheirwo ya mwaka mũgima ya ciringi bilioni 8 nĩyo yarĩ budget ya mwaka mũgima. As we talk, the first 3 months alone mahũthĩrĩte 81% ya budget ya mwaka mũgima. Nyoro athiĩte na mbere gũkũmithia ikinya rĩa thirikari rĩa kwendekithia kũnyihio kwa mbeca iria ĩrĩhagĩra arutwo a thukuru cia ndĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Magacoka makera principals mbeca icio iratigara hau gatagatĩ cikĩrio mũciari, atĩ rĩu mũciari wa ndĩ arĩhage 9,300, wongerere cia irio 12,000, cio nĩ 21,000, wongerere remedio, mwana ta wa ndĩ arĩhage 25,000 kuma Januari ĩno njũku. Arauga ũndũ ũyũ wakinyanĩra kuma Januari ya mwaka twerekeire, mũrigo wa bithi ũgũkuithio aciari arĩa mathiĩte ona mbere gũcakaya nĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Ngwenda kũria minister wa gĩthomo na National Treasury, mbeca iria ciothe mũraitanga na kũhaka andũ a Kenya na political management, tũrĩ aciari a gũkũ Kĩharũ na andũ a Kenya tuga mũtige maũndũ macio, mbeca icio ithiĩ gĩthomo-inĩ. Augĩte we ta mũtongoria ndegwĩtĩkĩria ũndũ ũyũ ũrĩa waya gũtũma mathomo matharare, gũkũ akĩũria aruna ake ambunge onao kũregana na rĩendekithia rĩu. Ĩkarĩ o Kĩharũ kũrĩ thukuru cia ndĩ, tondũ ndĩraigua mũndũ ũraria ũhoro wa kuongererwo gwa bithi cia ndĩ. But I want to assure you, ona ngũkorwo ũhoro ũcio ngwaria ndĩ Nyoro, ndĩ mũmbunge o ũmwe peke yake Kenya, I will do that job. Arĩtie horo-inĩ ya thukuru wa tekinoronjĩ hĩndĩ ya mũcemanio na amemba a PMC na arutani anene a thukuru nĩguo kwarĩrĩria tabarĩra iria igũkorwo igĩthiĩ na mbere mathukuru-inĩ rĩrĩ gĩthomo gĩkĩhinge. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.